varavara ine aku mamuranga gudi sagana niogo kora broti shishia kafuta iria ikoretwo haha kwa ihinda iraya. Thogore ya wendia wa indo ngurani ogwata muthanga uria umaga wodi neno ya gaturi ugithie na mbere o wega no kiriro kia aikari ni wagi wa cioro. Turi atwaria viki viki turi ajia mithanga haha tire kioro wa mbere hena ithaka cie haha ona ndungihota gukinya ithaka icio wega tondu okoni ta thoko teno hena hatire kioro. Gutire itathekwo amu aikari aya maugite meteithagia ithakaini na kuria kuri na nyaki ndaihu iria ihakuhi na broti ici niguo kuhitha njaga yao. Ukiuma githaka kiu na githaka kwa mundu urakora mihigo ya micege ni usinirwo guku maguru okoro ni kiria ni thavai urathi ugiguteruraga mikunya thegere iri okuo to kuhitha njaga tu aikari a itura riri mari na hu ya gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na giko gia kioro. Riu ni moritie thirikari ya kaunti na atongoria aria mathurire kurumbuia thina uyu amu ni marihaga igoti o ta andu aria angi. Ndi ta muikari wa Kabuta no ndi hoe moke ni getha matwenjere kioro tutige gutindaga tugithie ithaka-ini. Ni aibu munene muno ta ni mutumia athiete guthuguma githaka-ini. Ni imwe cia ithaka iria ituikite kioro kuri aikari a Kabuta guku Kiharu kaunti ya Murang'a. Wakiigua kamuhwagunyira niguo ngururirie na guthererie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigimaguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabii.